wathi wakura wongagĩrĩrwo ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ twagicokereria nĩgetha ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũgĩcira ndeto ciĩgiĩ kanitha na ciĩgiĩ ũteti. Ũririkane mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na bishop wa kuma kũrĩa Redeemer Victors Ministry kũrĩa mwena wa Mwiki, na no akiuga nĩ akoragwo na kanitha ingĩ kũrĩa kanitha ingĩ kũrĩa Kĩmũnyo na ingĩ nyingĩ. Etagwo Bishop Francis Njoroge, na no tũragĩthiĩ na mbere na kũrunga na tũgĩcokereria kwĩna ngigĩ ci thĩinĩ wa bũrũri na nĩ iratũthĩnia na ta ndungata cia Ngai tũkarigwo twerekeire kũ nĩkũ gũkũ tũthiĩte gatũkinyire mahũra marĩa ma Firaũni. Tareke ngũcokie thutha apostle hanini ũhoro wĩgiĩ kĩgongona. Ũhoro ũcio tũkwaragia wĩgiĩ kĩgongona nĩ ũrĩ mbara na nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ. Rĩrĩa atĩ twatuĩka bũrũri yani tũiyũrĩtwo ithuothe nĩ ũteti nginya hunjia nĩ ũteti no tũtikwĩrire ti mũru nĩ mwega ona niĩ ndĩwendete na ndĩrĩ mũteti gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũteti no rĩu ũmenye atĩrĩrĩ andũ nĩ mainĩte kĩgongona-inĩ ta humbũrĩria gũcokeria kĩrĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ ũhumbũrĩrie maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ ũhumbũrie 7 ũtũthomere kuma 12 atũthomere maũndũ mau. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7 kwambĩrĩria mũhari wa 12 nĩguo na kwĩ andũ mamakagio nĩ gĩkũyũ gĩakwa makaigua gĩkĩega mũno nĩ kĩega nĩ gũkĩrererwo gĩkũyũ-inĩ gĩkũyũ nĩ kĩrĩ thĩna kĩo Ngai no mwega. Haya kwambĩrĩria 12 agakiuga Mwathani akĩmumĩrĩra ũtukũ nake Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ nĩ njiguĩte mahoya maku na nĩ thurĩte hekarũ ĩno ĩtuĩke handũ harĩa andũ marĩndutagĩra magongona. Tambokire hau no ũraimĩrĩrwo nĩ Sulaimani no ũraimĩrĩrwo nĩ Mwathani na Sulaimani aimererwo gwĩkĩ kwĩ ũtukũ aimererwo gwĩ ũtukũ na Mwathani amwĩra atĩa ta thoma. Mwathani amwĩra nĩ njiguĩte mahoya maku na nĩ thurĩte hekarũ ĩno ĩtuĩke handũ harĩa andũ marĩndutagĩra magongona. No aigua Mwathani nĩ amumĩrĩra na amwĩra atĩa nĩ thurĩte hekarũ ĩno ĩtuĩke harĩa ndĩrutagĩra magongona na tũrari ũhoro wa kĩgongona na mũndũ ũrĩa ũraimĩrĩrwo ti ũngĩ nĩ mũndũ wĩna mbia mũtongu wĩna thigari wĩna maũndũ manene no nĩ aimĩrĩrwo ũtukũ nĩ Mwathani mũthamaki erwo atĩrĩrĩ handũ haha nĩ ndahamũra hatuĩke kĩgongona harĩa ũrĩrutagĩra magongona. Ngai nĩ arorete akona mũthamaki ũyũ ena mathĩna maramũgia ena maũndũ aragerera na akĩona atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa mũthamaki ũyũ naguo tu wa ndagĩtarĩ thĩna ũrĩa naguo tu wa thigari tondũ akĩrĩ nacio thĩna ũrĩa naguo ti wa kũrĩa ti wa kũnyua no thĩna ũrĩa arĩ naguo nĩ wa bũrũri wake nĩ kwarĩ na thĩna warĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩkĩo mũthamaki araria na mũthamaki akamwĩra handũ hau nĩ ndĩhamũrĩte. Koguo menya kĩgongona nĩ kĩndũ kĩamũre nĩ kĩndũ kĩamũre atĩ nĩ kũrĩ rĩrĩa twĩna mathĩna twaingĩra kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ mwaki nĩ kũrĩ maguta macomokaga hau nĩ kũrĩ maguta maragia na nĩkĩo mũthamaki kana nĩkĩo baba kana Ngai ararĩria mũthamaki akamwĩra ũhoro wake ũthiĩ na mbere. Na rĩrĩ ingĩkagiria mbura yure kana ndume ngigĩ irie mĩmera icio rĩu ũranjũria kana ndume ngigĩ na kwanza ici nĩ njũru ici tita itono iria cia kawaida ici nĩ njũru tondũ no aigua nĩkĩ ciĩkaga ingĩgatũma ngigĩ ingĩkagiria mbura yure kana ndume ngigĩ irie mĩmera. Koguo nĩ kuga baba nĩ atũmaga kĩ ngigĩ na baba nĩ atũmaga mbura ĩkĩ atĩa yage kuura no ingĩkagiria mbura yure. Koguo na nĩ mũthamaki ambarĩria ũhoro wa kĩgongona no ima kwĩ mũthamaki ũhoro wake rĩu nĩ amwĩra atĩrĩrĩ ũhoro atĩ ingĩgatũma. Koguo ti mũthamaki ũratũma ndĩkaire koguo nĩ baba ũrorete maũndũ marĩa marekwo nĩ mũthamaki akĩra mũthamaki ingĩgatũma mbura yage kuura ona kana ndĩmũrehithĩrie ngigĩ irie mĩmera ona kana ndume mĩrimũ mĩũru ĩkore andũ irie mbembe citũ mbembe ma irĩirwo waro ataru ndĩraigua mũkiuga ngigĩ Ngai kinyĩte nĩ embu reke ngwĩre twaga kũhoya nona ciraimĩte kũ Garissa ciroka cikũrũkĩte Meru ciroka Embu cirorete kũ Nyĩrĩ cime Nyĩrĩ cingĩre kũ Murang'a. Koguo nĩ tũkũnindi kũhoya tondũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ agatũma kũgĩe na ngigĩ ona mbura nĩ agatũma aiga atĩ nĩ ngatũma koguo no ũtũmaga
gwike oguo ni undu wake kigongona ni kire hinya wakio ndero andu akwa oria mari akwa kiumbe menyihie mahoe tabohorere hau aiga andu akwa koguo ni kuga turi au ake turi Ngai yes na ngige ici na mbura ino yagakura kuri andu au Ngai no ni era andu yake riria mukenyihia utige kuona mathuti maya utige kuona mbia ndige kuona ngari to yakwa thiaga nayo ndige kuona kanitha yakwa ndige kuona bare kana nyumba ĩrĩa nyumĩte mũngĩkenyihia rĩmwe nĩ ngigĩ ciũkĩte na mbura ĩgoka no ngenagio nĩ baba tondũ nĩ arĩ anja ya ũndũ wothe ta thiĩ na mbere menyihie mahoe na merire apostle yes niki turenda natwarikia niki turenda maandiko maiga ati twenyihie tuhoe na twenyihie tugutire kindu kingi baba arenda bururi wa Kenya ni athamaki aitu merie pride merie uria mangikorwo mahana merie mwitio na mukuka na umite kuka no hana atia merie maandiko maiga mangikenyihia mahoe tathi na mbere mahoe na merire ona magaruke matigana na mithiiro yao miuru ageka atia nenga maigwa ndio ku iguru horera hau nenga maigwa baba ona tutiranidi oke guku ona tutiramwenda guku ona tutiramwenda ati uketi umwone ni woyo no araiga ati tukigeka uguo yes ekuru iguru kuikara gututoi utari mundu wikuikaraga no ni tuiguana ni iguru no araiga atiriri tungikenyihia tuhoe tutige mwitio tutige kwiona twite baba ekuru iguru yagatuigua koguo ngwire ici ngige citirenda undu ungi twenyihie tuhoe tumwite iguru aharoke na twirire tutigane na waganu tondu riu no menya riu tabo tige ngwire handu hanini no na atongoria yo reiga aya maroka makanira maitu ni andu aganu ni andu mithia ya miaganu ni andu mundu angienda gwikoria gwika gutire mundu ramuria no igoro no iga atia mangikerira menyihie matige na waganu baba ni akaigua riu menye andu aya urakora muteti ni arumiri uyu muteti ni okiriire uyu ni macoka ni mathie kanitha ni mathie nyumba ya Ngai okiuma hau nja ni ho arumanira okiuma hau nja ni ho raiga horo ore na oimake ona kirio kuhirite ni giathira akiona ti makiuma angi mararumanira kou mathabahu kigongona na no igua muthamaki Suleiman ariru atia ni kindu giki atia kiamure ni kindu kiamure ni baba no tarora muthamaki uyu kana rora atongoria itu ona mataimite nyumba ya baba ku nikuo kurarumanirwo uyu hana uyu no akavire no uyu twito no igua hendio kigongona ni kigigwika apostle ne kuriact kurakara kigongona ni gikurakara nakio kigongona kirakara guguthia atia ngige na mbura ni kwaga na kuonekana mbura eni andu na kwagia ngige kini ngaru na guku county cia Turukana anatia Turukana guku gwitu Murang'a keni ni andu Nyeri wewe umenyere uthie kuria Western keni ni andu na ni ta bururi wothe tondu menye atiriri maandiko maraiga mungekenyihia muhoe ngige na indo icio mutigaciona riu menya irukire twina kio ti kwenyihia ni uteti muingi ni mundu arenda agie mileage ya 2022 ringi ucio ngerenda agie mileage ya 2040 kana kuria arakienda agikinyio ni uteti no uhoro wa kigongona ugakora ni wagirwo hinya uyu ni muthamaki uyu ni muthamaki urerwo niguo uyu ni muthamaki ogwetwo Suleimani agereire maundu mari maritu na baba akimonithia atiriri Suleimani ni kuri hinya thiini wa kigongona ogwo thina witu bururi wa Kenya kiuteti umete kwaga gutia kigongona tigiti ndona ukira ndona mariko ndona maiga atiriri ona magaruke matigane na mithiire yao miuru ninga maigwa ndio ku iguru ndimohere mehia mao na ndathime bururi wao amen sokera hau ndimohere mehia mao na ndathime bururi wao bururi witu ni uriku Kenya na baba ni aje ngige cirehetwo ku Kenya urasigwa thini wa bururi wetagwo atia Kenya koguo menye Kenya gutire kindu kingi turenda maandiko maraiga ngige icio ni ikeherio na baba kigatire no tatiga ngwire apostle ni kuri kuhoya no hinga
Yes. He kindu urenda. He kiria murenda. Na ni kuri kuhoya in spirits. Thini wa roho. Muhoye na mana na roho. Tone mandiko maigaga dadi kana Jesu Kristo kana Ngai agithii kuri iguru ri. Atwirire ne ndamutigira ki? Roho mutheru. Amuteithagia. Nake roho mutheru ni agatia. Nĩakamuteithia. Hati ya mesinga. Hati ya maundu maya mangi. Haru ni ha roho. Niki bũrũri wa Kenya niguo wina indo ici. Bũrũri wa Kenya nikuo mbura eteraira. Na baba kiambata iguru ni atwirire ndamutigira roho mutheru. Roho mutheru wekaga atia? Amuteithagie. Koguo haha ni tuingirwo ni roho. Tuingirwo ni roho. Roho wa Ngai atuteithie. Twire nyamu ici na noigu no atuthomera na mandiko. Waiga ati ni ngamuhera mehia manyu. Nacio ndarariki na nyamu icio mutigaciona ri. Na mutigacigua ri. Koguo mundu wa Ngai ni riri. Ni nginya thamaki aya metikire gucoka kigongona-ini matari no hinga. Matari na kindu gitagwo hidden agenda. Macoke kigongona-ini ngoro ciao ci kigongona-ini. Ngoro ciao ci Ngai. Ati okorwo ni muthamaki wa bururi tani atwite mahoya. Tani njetiriri riu tiga mahoya maria metanagwo tu no anene. No anene maretwo andu 200 kana 300. Riu atwire atiriri ni nda declare bururi wa Kenya. Kenya yothe ndaiga ni kuri mahoya. Na mahoya makoya ni bururi wo. Na ndarete muthenya wa mahoya. Ndakwira bururi ukugia thayo. Bururi ukugia nginya isi mureta ngigi. Sikwambia gukua kamwe. Tondu there is power in prayers. Ni kuri hinya thini wake wa mahoya. Hau kera haraiga atiriri 15. Thomera jigue. Nĩndĩra ikaraga njũthĩrĩirie hekarũ ĩno. Hallelujah. Na njiguage mahoya mothe marĩa hoyagĩrwo kuo. Hekarũ ĩrĩkũ? Ĩno ya Ngai ĩyo. Ĩyo twamũrĩte. Nĩ arĩthikagĩrĩria mahoya ma kanitha irĩkũ? Ici citu. Hekarũ haha akiuga atĩ nĩ ndĩrĩkĩathikĩria. Ĩyo nĩ hekarũ ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Suleiman. Mahinda-inĩ marĩkũ? Mahinda-inĩ mau. Rĩu tarĩu manya nĩ kũrĩ PCA, nĩ kũrĩ Gathoreki, ACK, yakwa Ridima, yocio ngĩ yocio. Ici nĩcio ciretwo nĩ ndĩrĩthikagĩrĩria. Mahoya marĩa marĩhoyagwo kanitha-inĩ ici. Mahoya marĩa marĩhoyagwo Ridima na kanitha-inĩ tathi na mbere hwaki. Nĩ ũndũ rĩ, nĩndĩmĩthurĩte na ngamĩamũra ĩtuĩke handũ harĩa marĩ thathayagiria tene na tene. Nĩndĩrĩmenyagĩrĩra na ndĩmĩgitagĩre hĩndĩ ciothe. Na nĩguo ateti maroka kũrumanĩra. Ngũria kĩũria. Njũria. Aiga nĩarĩkaga atĩa? Nĩarĩmenyagĩrĩra. Koguo rĩrĩa mwana gũtĩa hekarũ yake agwĩka atĩa? Nĩekũhinga mbura na arehe ngigĩ na amũrehere mĩrimũ mĩũru. Nĩkĩ kĩngĩ mũrakĩenda? Akiuga nĩarĩmenyagĩrĩra hekarũ yake na nĩarĩroraga hekarũ yake. Nĩwe waiga? Tinie. Wandĩkĩte mandĩko? Tinie. Na mandĩko maiga atĩa? Maiga atĩ nĩarĩmenyagĩrĩra hekarũ yake kana nĩarĩmenyagĩrĩra kĩgongona gĩake. Koguo rĩrĩa kĩgongona kĩa baba kĩaga kũmenyererwo nĩ kũrakara. Na arakara mũthiro. Ũkuona mũthiro wone indo ta ici mũretanga ndararĩki. Ona manyũmba kũgũa. Arĩma gwe ciana nĩ ciateng'era nĩ ciakinyana nĩ ciakua. Kaũndũ kau ũraga kweta nĩ kaũndũ kanini. Ũcio nĩ ũndũ mũnene. Ũrĩa ciana gũteng'era ũguo igakua. Tiga kĩ mau nĩ maũndũ marĩa ma ngoma. Mau nĩ maũndũ matarĩ na baba. Mau nĩ maũndũ mena ngoma. Ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ nĩwona nginya ngari ikĩgothana cigoka pa ikĩgũthana andũ magathira. Ũkaigua andũ maima mahoya nĩ mathira. Ũkaigua andũ maima ngako nĩ mathira. Nĩkĩ arĩ kĩmenye kĩgongona nĩ kĩndũ kĩa bata. Kĩgongona gĩtihana maũndũ marĩa tuonaga. Harĩ gakuo gaka no ndĩkamenyerere no karĩkũra. Thuti ĩno thaka ũguo ndĩrona wĩkĩrĩte no ũmenyerere no ĩrĩkũra no kĩgongona gĩtikũraga tondũ Ngai ndakũraga. Koguo kĩgongona gĩtikũraga na mũmenyereri wa tarĩu ũmenye ũngĩrora bũrũri witũ nĩ kũrĩ athamaki matũtongoretie makaima. Baba witũ Kenyatta, baba witũ Moi, baba witũ Kibaki, rĩu twĩna mwanake witũ haha njamba itũ. Ũkona nake arĩ ho nĩegũkinya handũ na ime nĩ magũkũra tondũ kĩgongona kĩu menakĩo nĩ gĩa gũkũ thĩ na nĩ ũthamaki wakũ wa gũkũ thĩ ũrĩa ũkũraga na nĩ wĩkaga atĩa nĩ ũthiraga. No ũyũ wa Ngai aiga atĩa nĩ ndĩrĩmenyagĩrĩra kĩgongona gĩakwa nyũmba yakwa tondũ nyũmba ĩno ndĩkũraga ndĩgakũra na ĩtũraga ĩ nyũmba. Na thonyitĩrĩro hau Bishop Francis Njoroge mĩrorani wakwa no waigua thĩna witũ bũrũri wa Kenya nĩ kĩgongona kwaga gũtĩa kĩgongona. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngũkũhe page yakwa ya Facebook ndĩrĩtwo nĩ Paul Gitau producer wakwa
na mundu ugitwo Kimsanii tikambe kugweta no nigugweta. Page yakwa thini wa Facebook etagwo Apostle Togno miethe nyandikira undu nitukwaraniria na ngicoka ndoka gukuhe ya Bishop nigetha tondu ni ndaigua ni atwira thina witu kuria umite bururi uyu mathina maria turagerera thina uria turagerera wa kuhara wa kwaga kindu gutiri mundu wikindu muhuko ni kwa utia kigongona ni turacoka thutha kahinda gatari cio.